wa kuhotwo cira igoti-inĩ mwaho wa amemba amwe a Ng'enda Farmers rĩu nĩ macemanĩtie na gũcagũra atongoria angĩ. Ikinya rĩrĩ makinyũkĩtie nĩguo kuona kana atongoria acio nĩ mekũmateithia gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũgũnda wao ũrĩa ũrĩ mwena wa Makũyũ. Mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrarĩ wa makĩria ma ĩka 900 rĩu nĩ 700 thutha wa igoti gwathana bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa maraciraga nayo ĩheo ĩka 200. Njataraire atĩ nĩ ũkũnengera mũgũnda wa Makũyũ nĩgetha ndĩngirie thithino ya mũtitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ndagua ũmũthĩ ũthamake thĩinĩ wa Kiambu onine ungumania wothe tondũ tũcio ũretwo Ng'ang'a tuĩte basta na nĩ tũbumbũrĩte nĩ mũici. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa gũthura amemberũ arĩa amwe nĩ arĩa maracagũrirwo kũrũgamĩrĩra matũũra moigĩte nĩ mekũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ nĩguo gwetha kĩhoto kĩa mũgũnda wao. Mũgũnda nĩ witũ na nĩ twahĩtũkia kamĩtĩ ĩrĩa twathura tũrũmĩrĩre mũgũnda witũ twatũrane tondũ nĩ tuona mũgũnda witũ gũthiĩ o tũkomete. Henry Mbũrũ na Jacinta Warigia moigĩte atĩ nĩ kĩeha kuona amemba a mũgũnda ũyũ mathiĩte na mbere na gũkua matarĩ megwatĩra kĩrĩa matũire marũagĩra. Arĩa twoyagwo marĩtwa twĩ memba 1,500 no ũmũthĩ nĩ tũraigua nĩ kũrĩa ingĩ matonyetio ũguo hihi tũkĩrĩ makĩria nĩ aya a kũgatithio mbia ciĩkĩrwo mũhuko. Tũtũrĩte mang'u mĩcemanio yothe tũtitĩraga no mbia tũretio o mbia na rĩu ningĩ nĩ tũretĩtio 10,000 atĩ cia gũcokia cira riko. Rĩu tũgakĩrigwo mũgũnda wĩna mĩaka 30 rĩ tũgũgĩtũra hau na ithuĩ tũtigũgĩkua tũtarĩ twawona. Amemba aya nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra na kũnina thĩna wa mũgũnda ũyũ ũrĩa ũkoretwo ho kwa makĩria ya mĩaka 30. Na rĩu tũrahoya thirikari ya gũkũ gwitũ ĩtũteithie nĩ tondũ nĩ tũrĩ na thirikari. Na rĩu ona ningĩ ona mũnene ũrĩa twathurire no wa gũkũ gwitũ. Na rĩu ona ciana icio citũ citũrĩte gũkũ igiĩkĩte na kũrarĩra na nĩkĩo marathiĩ kũnyua njohi nĩ tondũ ona matirĩ kawĩra mangĩruta. Nĩ tondũ kwa mũgũnda tocio no umere no ciana icio citũ no ithiĩ gakĩrĩme igĩtiga gũkĩihũra gũkũ kũnyua njohi. Maraumĩra mũgũnda ũrĩa gĩkũũ kiugaga nĩ rũciaro rwa gatatũ rwa kana rũgĩkinya rĩ aya angĩ makĩambĩrĩria makona mũgũnda ũcio kana marũme itunda rĩaguo. Tafadhali nĩ twathaitha Uhuru wa Kenyatta arũmĩrĩre ndeto icio. Mweri ũcio ũrahĩtũkire igoti inene rĩa mũgũnda mwena wa Mũrang'a nĩ rĩatuire atĩ bamĩrĩ ĩmwe ĩneo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio ĩka 250 na gũtigia ĩka 700 cigaĩrwo amemba makĩria ya 1,500. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.